atari mundu tare magu guys tore Pastor Beth roherwega thank you amen ikarane bravo ni kuhana nde laini yakuna kinyanya nde okay nindamugeithia no muthi mamu wa John Apple tondu niguo tumenyerete gwita John Apple wigwe wina thai mwingi muno tondu muthenya wa umuthi ni ukuona mwana waku kiria giatumirio muciare ihinda-ini riria wa muciarire na gitumi gwikikio ritwa ria giturirwo goco ndirona guku ithuothe miaka itu ndikirite miaka 50 hau na kinya nyanja 30 amen na guku mutungatiri wa Josephine yuthi niyo nyingi I wish agora twi live andu aria maratwirorera live korwo no mamenye kirindi kiria giguku no mamenye John Apple na Suzu ati ni turendete mwana uyu na ngoro citu ciothe ithe tigoi riu umuthi nitwarira Jesu Kristo ni kwenda janirie uhoro wa mundu wina kiriro kia mwana wake niturega indogoco na ni kwenda yuthi ino muraima imogu athuri aya marahetiana ndiambe kana kunyo manyuire kana niki no imuthe ni sade ni ndathika ndathika kimya kana kunyue no modera wa maundu ni urajira ti kwega kidogo Bwana asifiwe amen ni njitagwo Pastor Beth Washige na cia Ngai ngoragwo kigogona gitagwo Shiloh Mountain of Prayers na cia Ngai ni ndi murehagira kigo kia Ngai o muthenya Monday Tuesday na Wednesday kuria Kameme FM twina muthoni wa Kirumba Stacy na Chef ni mututhikagiriria aikoni muthikagiriria hundega itumakofi Githikwa ndio ndoyo neturitie Ngai witu ciuria nyingi na ngoro yakwa kinyanya uhoro wigie mwana uyu ugwitwa John Apple Bwana asifiwe nitwamenyire John Apple na mutungatiri mutigaire wetagwo Mase wa Ciama Bwana tukuzwe na koguo he handu mutungatiri wa Josephine tuonete John Apple agikura na riria Ngai witu aratumite athi maburi ma nanja niturakenete muno nituronete hinda ria njata ino ni yakinya kugacira ni wega turorage maundu tondu ihurite guku John Apple ni gakwandika atiriri ni mugoka na utingi yakwa ni mwonire ori atiriri ingikana utingire ni mugoka mweri ndona thira ino ni orauti ino cioge kinderia riu muroremeka mwere kinderia riu mwera rege kinderia riu na ndukagage ucoke mbeca iria ciothe ukiamuheire rauti turamuhe umuthi hallelujah brother turamuhe umuthi niturathikaniria kinya ndeme online turahe John Apple kiria tu aureti atiriri ingikana utingire no muke koguo ndikwenda kuona andu makiuma ndikwenda kuona ukiagaga tondu thaa ici John akiukira no amenye ma korwo ni 250 arendaga tungira cicangire no horo ucio kinye muthia nitwathikana na wageni waraiga atiriri haha na chairman ni aturie nitukuona mbia tukamuthika atia tondu matirio naki koguo ta mutungati ni nguhoya umuthi turaheana kinya karia twihigire koguo ni kwenda kwaria uratoria wa makinya mundu we muoyo kinya mundu we muku na tondu maundu matwe atarinde riria kinyanya ahurira thimu kana riria andika message akandika Facebook tikwega twambagia kwandika maturu no hindio na kinyanya ukuthera kuthera nigwendete muna brando na wawinu hindio niguo mwana uyu arenda kwikagera mukambiriria itheru Bwana asifiwe no tukithikanagiririyai haha John Apple akinyire ndagikinya tondu no wakwira su no wakwira tondu thire kwira amire aniyethire ngania na mbara ikaingiha muno ati ndeto ciaku ni uracigua yes Bwana tukuzwe no ni kwinde nyarire mamu wa John tondu hari undu umwe haleluya wekikire gatagati-ini ka Hagai na mwana wake Ismaeli
Haleluya. Haleluya. Nekwenda kuaneria ithue tulirika indelia miaka 30 muikoroka ona neme miaka 50 kwabata tareria mundu ndimuri atiriri tohuana ota kihege kihagari ria mere wero-ini na nyina netoreka irogocwo kihege kiakirire. Haleluya. Ananosho kemure kihege kiakirire. Haleluya. Nekwenda tareria mundu mutureta mukirete na mathina manyu ni urabatara mae no ndurenda kuga we munotu. Haleluya. Ni urabatara apia no ndurenda kuga we na api. Haleluya. Mutumia miorire no hati break wale muthuri kwena pala ditomono no ndurenda kuga ndenda kuga atirire kinanya ugasabethekio mutungatiri wakwa Josephine karibu karago wito ndikwendaga ukenda njireo ukatu ukahoithuri karago wito makombe kina ndona pia woika ile mutunga tendo karago wito kando mwanao karibuni mabure katima kwa mimegansi katima na friend ha mutumia mudaka mukama kopire kikamu tuure na pia nesioka tena sitaki na haleluya. Karibuni sana nina kugaterere karago mwikarade. Amen. Haleluya. Tuepokani na wamasakaya izo twekana amasaka twekuo akapengwa home hona makomeka todo wekuo nina kugaterere kimwana gewetwa Ismaeli yakina wero ine na nyina akiona tigizo tene mae mwana ucio akiambĩrĩria kũrĩra nĩ kũrĩ na andũ ndĩna kwarĩria hwainĩ wa mothe ngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 21 na ndiũ no gũthomera ngwĩciria karago nĩ gũkorwo mũcetũrĩte no rĩu amba ũhurũke baba kinanya nĩ mama igũrũ akwĩra gĩkĩ gĩthomo gĩthomekaga gĩthomaga no Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩna wandũ witũ tũthome Genesis 21 ikora Biblia yako hali wa nikia kidogo just a minute ndenda kuthithia nyanya. Genesis 21 niyo ndenda ukonfirm kidogo. Genesis 21 tukwambĩrĩria kamuhari ga 15 uhoti-inĩ wa Kristo tuikorokete kiti mike name wa Josh nĩguo twĩke ũrĩa egũtũrehete. Genesis 21 muhari wa 15 tuikorokete hau kĩanda na rĩrĩ ũthikĩrĩria haha nĩnakwarĩria mũndũ haha. Haleluya. Nĩtũrathikanĩrĩria karibuni karo ikirai ũguo na wagacũgũri ikirai ũguo mwana tukuzwe. Nĩnakwarĩria mũndũ nĩtondũ mwene mũgũtũkia meceta mwĩcere mwĩtũ ikarai harĩa Brandon ni harĩa Brandon ni good. Amen. Letũreke itũ nĩnogocwo mwatũkathũkirĩte karo tũmũhoya tu o ũguo tũkire tu o ũguo. Amen. Thikĩrĩria haha kiugo kĩa Ngai gĩtheru na kĩama kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Maandĩko mũhari wa 15 nĩ kuga atĩa? Na rĩrĩ rĩrĩa maĩ marĩa akuĩte athirire agĩtiga mwana handũ mahuti-inĩ agĩthiĩ agĩikara handũ haraihu haraiharĩirie ta mita 100 akĩra atĩrĩ na ngoro ndingĩũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua. Ta thikĩrĩria haha tha cia mũciari maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Hagai akiuga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ mathira ndingĩũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua. Mwathani Ngai agocwo. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona maĩ mathirĩte ona mbeca ciathira bengi ona wateo ona kwaritũha tũtingĩũmĩrĩria kuona ũgĩkua korwo no tũigua kĩnĩro gĩaku tu retũra Ngai rĩrogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai maratũbundithia ũhoro wa Hagai na mũrũ wa
Nikona chanile mote mwele ihitane uletikaga muturire-ine ati gutikaga mundu unyotete na mundu onineiwo kindu arabatara. Amen. Hallelujah. Amen. So aikarite o hau akiambiriria kurira na riri Ngai nĩaiguire kamwana kau gakirira. Thikiriria nikunda kwariria mundu ndimwira atiriri haria tukinyite social media ni maena mwaki mwingi muno. Nituranyitana ona family kwina miaki mwingi muno urarigwo ukwirao ukwariria umwira maani mathirire ukwirao ni urahingirwa nyumba ukwirao mbeca ni cirahirwo ukwirao mucii ni urathukire no maandiko maraiga atiriri oria mathiaga kimwana ki handu gikiambia kurira na hinya gikiambia kuga woi mamie nikukua nikunyota. Hallelujah. Pamoja ni epu ni aratwirire no kiri magana meri mabiteke na kiri magana matatu nitokire kirio ndunetoragirira waswo. Hallelujah. Amen. Gatagatinda gaito twina mahangai brado mihangai wakwa na nigesu maeri no ninorokira atiriri ndakayandira ta maere togwekatia tondu itana hoya mae wiria kinyanya tene oraima haha oraima haha no kimona na ngome maserebu oraima haha mama nikeya waswo joni mbudagira okira kuga tora kore kwa kiranyina na mundu ndungitikia mundu tarepia akira nyina akarekia. Amen. Hallelujah. Mutina mundu ukiratekirie nekio mwana aragira kweyaria. Amen. Na imagine mundu imeta kwa Ibrahimu asokinga ndari mai ndenda mundu mwenye tukiroho no cio kiuga mundu umeta kwa Ibrahimu re gitoka kinenere akiuga ndari mai mundu wena karire taya wena yore akiuga atekire ndana pesa cia maguta. Hallelujah. Mundu tawe brado ni utheretio ore agitwira atia nyumba yake nirahingwo ogwo niguo andu mahana tukaga kwiyaria ona tubatarite mai. Amen. Kabangu witu ona tubatarite mai ugakora ndungihota kuga. Amen. Amen. Holy Messiah. Tondu thina wi haha ukirora njamba ici na yuthiire goko no ndakwira atiriri aya maregunwo ni gukomera murengeti piro-ini ni kurira marekoma ita ikumi gugikia tondu wa pressure na stress tondu ni magira mai na mai ni maramanyotia tugwika atia. Mamu wacho Joni waku ni aragwakiire ndangihotire gukwira mami ndangihotire gukuhe rugano rwake nikio ronire atiri kabii gikue kathi Gekue. Holy my father rocio ngimwira nie nigugutwikira mwega mwira ni nigutwikagira mwega wahoya mai ndirekuheaga aya gukorwo kuga Ngai ndeithia heanaga mai itekurora mundu ucio no. Hallelujah. Na ni uraimagine mundu tani Pastor Ben wena igwetana wena retwa akita online gaikara thi akoiga ndahoya muhothere tikurega yakura tiriri tutangarikia life yo illumination 100+ kana ngiri ithatu plus na cianyingi gukira guteithio tondu mundu hindi anyotete ni mai kiriro gikorwo gikeike ndukakwaria uhoro wa ngwataniro ya mundu na muciari wake niko turatiga aciari tumena ruo tugacina ciana tugatiga arata mena ruo tondu tingiri guku na rokonera utingie kuoma. Hallelujah. Na rokonera utingie kuo Ngai tuheane pesa citu tuheane indo citu ma na utingie kuo tumaga tugina gukunja Thank you. tugina gukunja tukinywa cai na tukioranagia ona higa riu. Amina. Amen. Na tunagirira waswo kireke ni watu wekarango na mahau hangi ndungata ya Ngai Nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagari kuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Hagari nĩkĩ kĩragũthĩnia tiga gwĩtigĩra amu Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku kĩa mwana. Biblia gĩkũyũ gĩa tene waiga atĩ Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana. Ngai aigĩte nĩaiguĩte
Hallelujah. Kaida kareka. Kaida kareka. Kama koma roho wote. Roho wote wa premature death. Roho wote wa kuioraga. Roho wote wa kuemena. Roho wote wa kudinekania. Hallelujah. Roho wote wa social media. Na tuwaokania. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tabikiria haha. Maandiko matheru ma Ngai ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ riugaga atĩ Hagai agĩtindĩkĩrĩria mwana wake handũ kĩhinga-inĩ agĩikara handũ mita 100 nĩguo one mwana wake kana nĩegũkua. Na maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa mathiaga nĩguo mwana akiragĩrĩria kũrĩra. Hallelujah. No mũraika wa Ngai akiuma igũrũ akĩringaringa Hagai akĩmwĩra Hagai, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Akĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ woe kĩhĩ kĩu ũgĩtire ũcoke ũkĩhe maĩ, nĩ tondũ nĩnjiguĩte kĩrĩro gĩake. Kwĩra ũhoti-inĩ wa Jesu Kristo, Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku. Gũtirĩ mũndũ ũgakua, gũtirĩ mũndũ ũgũthira, mĩaka yake ĩtakinyĩte 70. Hallelujah. Amen. Ngai witũ wakinya nĩ kũhoya maĩ ũtungatĩ nafasi, tũkwĩra ũ atĩ mwana nĩ mũnyotu, tũkwĩra ũ atĩ kĩho kĩrĩa wĩnakĩo ndũgakwarĩria nginya rĩrĩa wĩna iheo, kĩu nĩ kĩa mwana. Ithuĩ twĩna iheo, ũtungatĩri wa Kwarema Josephine, mwana ũcio wĩnake, kanitha ũcio wĩnaguo, ũcio nĩwe mwana. Hakinya nĩ haha ndungata ya Ngai, mamu wa John, nĩ ũraremirwo na ũkĩretire na ciĩra ciaku nĩ mũkĩrahotire ũndũ, no tũgũtinahanĩka. Tũkwĩra Ngai ũũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ arĩa cianĩte akũrũ a John, gũtirĩ mũndũ ũgeka gĩko ta kĩu. Nĩ twakirie ũthamaki ũcio nĩ tondũ Hagai gũtiarĩ mũtumia angĩatengereire. Hagai gũtirĩ mũndũ angĩerire acokire gwa Iburahĩmu, nĩ tondũ nĩerirwo wacoka gũkũ gũkũ na andũ gũkũraga, tondũ ihinda rĩaku nĩ irithu rĩa gũikara gwa Iburahĩmu. Hallelujah. Amen. Amen. John yararora akona ndigicoka ndumaikanika tawe. Ndigicoka akona I'm too desperate. Ũguo nĩguo Hagai yahuanaga. Ndagicoka gwa Iburahĩmu. Nĩ kũrĩ andũ aitũ amwe aitũ tũtingĩcoka harĩa twarĩ, no nĩ tũrabatara andũ mekwarĩrio nĩ Ngai, merwo ciana citũ nĩ cirabatara. Hena gĩthima tũreka, harĩ maĩ tũreka. Hallelujah. Mũtigatũre tũmĩtio na thuti na gũthera. Harĩ kĩrĩro twĩnakĩo, harĩ kĩrĩro twĩnakĩo, handũ ni wega tiga kũthinĩkania. He maĩ rĩrenda mwaki. Amen. He maĩ tũreta, he maĩ tũreta, na twahoya Ngai. Josi na ile maiki tunatunoka. Amen. Tunahoya Ngai atĩrĩria Ngai aigue kĩrĩro gĩake kĩu, agĩtũma mũraika akĩra Hagai ũkĩra, thiĩ ũtire kĩhĩ kĩu, no wĩgirie maithori. Kĩrĩkĩrĩria wawenũka mũhari ka mũico tũthiĩ gũkũ ũngĩ. Ũkĩra ũthiĩ ũkoe ũkanyitĩrĩrie na guoko, amu nĩngathondeka rũrĩrĩ rũnene mwĩrĩra ũcio ũngĩ ũtanamba kwenda gũkua. We wĩ rũrĩrĩ, mwĩra kuma ũmũthĩ ũmenye wĩ rũrĩrĩ. Uga niĩ ndĩ rũrĩrĩ, no ndikwĩrirĩria gũkua. Ta ithuĩ ũrĩa ũrathinĩkanio handũ akue, arĩ na ũndũ ũngĩ aigĩirwo. Kamona arĩ na ũndũ ũngĩ aigĩirwo, ũndũ atamenyaga, wina ndamenyaga, ona njuma ndamenyaga atĩ we nĩ rũrĩrĩ, ni taifa kubwa. Kuna watu hawajui bado ni nyota, kuna watu hawajui bado ni matajiri. Haleluya. Kuna andũ matoe. Daudi kuna andũ matoe, na nĩkĩo nyina aigĩte mwana ũcio reke akue. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩkĩo aigĩte nĩkĩndĩrorere mwana wakwa haraigua agĩkua, mationaga gũtũra. Ta imagine ui mane ndathũra mũthenya ũrĩa wakĩa atĩ tũthiĩ tũthikia njata atekũmenya hena ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Gĩtũmi kĩa John kwenda gũkua tondũ aramenyete gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no ndamaka korwo nĩareteria ohani Ngai nĩakĩraririe.
muoyo. Oh my God. Ndathaitha tutaneahũraga ciana citũ ũtanakinya kwĩmena gwĩka Rabi ũtanakinya hau ndamũthaitha na Ngai hena ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Hena ũndũ ũngĩ ciana cia Ngai mũrima hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ witũ ũtanaiga nĩ ũkwenda kwĩyũraga. Ngai raiga atĩrĩrĩ aigua kĩrĩro kĩa mwana Ismaeli agĩtũma mũraika oka akĩra Hagai tiga kũrĩra mũrũguarĩ nĩ agatuĩka mũtongoria mũrũguarĩ nĩ mũthamaki mũrũguarĩ nĩ gĩtonga mũrũguarĩ ena maguta thĩinĩ wake. Jehova nĩndakũhoya mũi gũtikanakinye hĩndĩ ĩyo. Ta imagine rũrĩrĩ rwa Ismaeli nĩruo rũtongu mũno. Rorai makambuni marĩa mena andũ acio, ta rorai maũndũ marĩa mena andũ acio. Cũthĩrĩria wone na ũmũthĩ ndoka kuuga atĩrĩrĩ, kuma thaa ici igĩra guoko gwaku haha. We ũranjigua ti mũthĩ makĩnjigua uganiĩ kuma thaa ici roho wa kwenda kwĩyũra, roho wa kwĩmena ndũkaingĩra thĩinĩ waku tondũ nĩndamenya hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ wakwa, hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ wakwa, hena ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Gĩthima gĩtingĩatutũrirwo koguo mũmenye nĩ rũrĩ rũnene. Kũingatwo gwa Ibrahimu ti ũhoro, ona gũikara wĩra-inĩ ti ũhoro, tondũ ũrĩa ũkarĩkia nĩguo wa bata mũno, ũrĩa ũkarĩkia nĩguo wa bata mũno. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Naguo roho wothe ũtonyaga andũ roho wa Sara wa gũthimĩra ũguo akaiga wĩingatwo na mwana waku gathĩnĩke. Roho ũcio nĩtwaũkania, roho wa kũthianĩra, roho wa gũtunyana ito, roho wa gũtũma mũndũ aingĩre depression, nĩtwaũkania. Hallelujah. Amen. Roho wa Judas, roho wa kũria kageni arekĩra thuti atĩa. Nĩndĩrenda atige gwĩkĩra thuti atabengia mahuti atĩa. Nĩndĩrenda atige kũhutia wairu wa Sara, wairu wa Sara. Hallelujah. Wairu wa Sara karako tondũ no tuge Sara arĩ na wairu Hagai ndangĩikarire kũu no ũhoro ũkorwo wĩ sawa no wairu kuona mwana agĩthaka tu we mũndũ tu kũina tu kũnjigua kameme ũrĩa kuonina nĩmakũma roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. wakĩra mamua waka kanyũmba tu kagarumu cigana nĩko gatũma roho ũyũ ũke ũragaga ũka nĩke takĩte. Oh my God. Amen. Wani amoka nĩkĩ rĩrĩa mwana ũcio atigwo nĩ nyina wa mĩeri ĩtatũ-rĩ karegire gũkua nĩkĩ hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩ mwana mũthaka tu nja, mwana mũthaka nja, mwana gũgũcegũtuka cerebu tu gũthaka comedy, kuona ndĩna gakari kega, kuona ndĩna gathutha gaka na ũthiũ waka na ngoro akaiga ũũ nĩguo mũico wa Pastor Ben kũiguĩka thĩ ĩno. Kũrũaga gũtuĩra ũguo. Nĩtwakanio Nĩtwaũkania. agĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩtwaũkania. The mighty name of Jesus. Hallelujah. Tondũ harĩ Ibrahimu athiire Esau mbegũ ya Hagai magĩciara mwana nĩ kwamenyekire Ibrahimu ĩrĩ ona mandacu Nĩguo arĩ na hinya. Sara agĩrwo nĩ gũkena no agĩtuka. Ũguo nĩguo ũthamaki ũrĩa tũracera na mũbirisi atĩ andũ gũkuona tuma tuhe ũndũ ũrekĩka, gũkuona waina ta biacara, gũkuona tuma nĩ wangagwa gakari, gũkuona tu nĩ waina, gũkuona tu kwanyu na ngari thome, gũkuona tu na woka kũrehera mamu wanyu ngiri ĩmwe na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũcoke ũthiĩ nawe weregia ha. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe mfululizo. Roho ũcio nĩtwaũkania na rĩu mũraika wa Ngai oka akĩra Hagai kuma thaa ici thiĩ woe kĩhĩ gĩtire ũcoke ũthiĩ
gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩa nĩ Ngai wenja ũnengere kĩrĩma no menye atĩrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rũrũrahe na rũrathime ũhoti-inĩ wa Jesu Kristo. Ngai wakorwo mũririkana Ngai watũma ũmenye kuma ũmũthĩ atĩ wĩ mũndũ wa bata na hoya Ngai wakwa ũmenye hena ũndũ ũngĩ in Jesus' name. Amen. Oh my goodness. Hey! Hallelujah. Nĩtwa rĩa Mwathani rĩrothocwo. Ndĩrenda ũcokanĩrie rũhĩ rwaku wega. Ũhũrĩre mũtungatĩri Pastor Ben rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kiugo. Atĩ ũgũkũhana ũguo gũtariĩ ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũrathime nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai atũigĩire. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.